per se. President agero korwo ne bunge ira iketio modo kwa ne njike modo yothe president agero korwo ne bunge na ona tha icio guo ri ona Raila angenda kurora president nothing much agika ni undu waki no kuhetokia sheria angikorwo bunge e modo ri hau niho thina uri thina nduri kwi Raila kana kwi Ruto ni undu waki hatire kindu kihetukagio gitekuhetuka kuma kwi bunge ona tha icio guo ri ona tax the revenue bill ire yahetukire ti Raila wahetukagia Raila cautions na ni akumwira hana hatirathi wega no athikiririo ne bunge uri yathie ri he has nothing more to do tatwiretirire muhesh na ni handu mheshimiwa ahutia hindi tukugena leadership ilitarathikira mawatho maigoti ni president ire kuturaseti ti njega na njuge hena notion tariu hena kaundu gwetire uga na ikuti tiratia magoti na ta bunge na ni turorete what is happening haria war memorial na tha icio ngithi war memorial ri hatire mundu wa county weho hatire na kanjo we hau uguo ati tugete twina andu mararihwo ni thirikari ya county ya Naikuru mehari uguo na ira muthenya wa ira ni kurari na marching ya LSK na marathie all the way gina office ni cia governor na maradreso ni county secretary na maraero atiriri mugithie mukore mundu wa county war memorial at the moment ohwo na atwaro for prosecution tondu na ithuĩ tũtingĩtĩkĩra twage gũtĩa magoti na njuge haria tukaga gũtĩa magoti maitũ ri that is the end of democracy ati thai twahete na muthuri ũyũ ũguo ri njuge ati igoti ri tutuithania ũguo ri njuge no ati nĩ niĩ rĩu ngwĩyoera haha na haha that will be the end the justice system ya Kenya hata gũkorwo ti njega mũno to the very very end no wewe sobari wagĩrĩirwo gũbuata kiu yauga do the appeals no igoti rikiuga ni racokia DPP akiuga ni agucokia cira wa mundu itagwo Jackie Maribe o thiko ogi etheinie at the moment koguo njuge ati the justice system no makumitie na ta Naikuru ta bunge ya Naikuru if tugirwo tha icio guo ati Susan Daramitia no tumwite ta bunge but at the moment hatire kindu ngijira atiriri ati ndirathi kumwita atia tuli kujuria ati give me evidence ati nejugete thifitari ndikahingurwo it is the people nani kana hedi Raila augete he is the people's president now it is the people claiming what is theirs na andu magiuga ati we are now demanding we the people article 1 of the constitution ya for you ugete the preamble the people we the people acio nio makona mahinya and they just donate matuhete mahinya gutukombera ati uyu nanie no cionge no to ma represent mheshimiwa Marago ndira twererero hau mheshimiwa Alex Akinya na tunyitani na haria mbere tugithie break ati ringi president rafatara muno guchekwo ni mundu gwitwa Raila Odinga na notion andu feeling ati Raila athie ringi siasa muno opposition ni ku weekend then ohoro president na kena koretwo agicukirwo muno ohoro gukorwa kedify court orders na koiga no Kenya undu ucio tuwike taru ohoro macogwo citizen ni wa mathukuru ni arahirwo ni cabinet thiko 30 ndeto ekorwo githie na mbere na igoti ni yakuriyo ya gurugamia then tugukorwo tugithia atia kitu ya tv mheshimiwa kiajia augire aria mabataire gukorwo magicheka president ni bunge ithuĩ aria tukinyite tugaga ona bunge ni ta tutari nayo tondu bunge yo ni extension ya executive ati uria president aikara atanya at state house yathie kuria president ona ari comfortable kurugama iguru wa ngari na akaruta vitisho akauga ni ndirenda kuona no oguthie mukirana uguo ndenda nona nigo gicoka unjire ati bunge niyo maitho mawaji kugithemba kiriku na ni wakiririkana uria twekirwo ithuĩ twazimio twaingira twari na andu aingi no riu twaingira agake tugituo ati riu ithuĩ andu aindo makigurwo very bad president ira uma kuria kwi munene wa bururi koguo ithuĩ twita opposition
Nĩ turaigua twĩna karuo hanini twaigua mũthuri gwĩtwo Raila Amolo Odinga atĩ no ume from active politics tondũ tiga nĩ opposition ĩno ĩkoretwo ho. By the way, niĩ ndĩrera andũ a Kenya bunge ndĩrĩ ho, bunge nĩ state house thaa ici as it is. Mũndũ ũngĩrũgama arie maũndũ megiĩ Wanjikũ nĩ opposition arĩa tũtigarĩte. Na Raila nĩ no nginya tũmũhe guoko tondũ nĩ arutĩte wĩra ũcio na a lot of dedication. Hagakinya nginya handũ tũkauga atĩrĩrĩ, no tũgĩkorwo tũtikĩrĩ na mahinya kũrĩa bunge. No we the people, ũguo mheshimiwa uga, nĩ tũgũthiĩ street-inĩ. Na tukona a lot of animosity. Tuonete thirikari itaratĩa igoti, thirikari itaratĩa katiba, thirikari itarenda guthikiriria muingi, thirikari yoete bunge mateka, atireceria ici ciarehwo no nginya ihituke. Koguo wewe wita mũmbunge nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ atia ũngĩka ũgetua atĩ nĩ ũreka public participation, atĩ nĩ wenda guthikiriria muingi. Nituonia magikanga maundu ma housing KK magatu organize nginya maandamano haria ati ni arutia wira housing ati ni omokite gwika maandamano honestly na ukona biyo maandamano macio uria meku ira turakionire nginya kuria Naikuru mawakiri agima mathie ku present petitions yao ri mahatumirwo goons na mahatumirwo nginya tear gas kungituika ati imwana irokire haria bunge gwika demonstration ati ni undu ya wa waki na gutia no muthigario no umwe ramaikirie tear gas iyo takiri Kenya aiko wakiri ni aguthia na horo na tear gas ri. Anyway, my point is bunge ri ni gutuhenia matuhenagia ati ni moka meka public participation Wanjikũ kuuga tutikwenda mugacoka ri mugathi mugacenjia wadi mukaugaga u niguo tweka na mugoka mukahitukia andu aitu aria mangiaria on our behalf so far ni opposition. No, on Raila Amolo Odinga ehera yet we can't dagi participate actively in the politics of Asia for uyu twikuo na ithu othe tuthiite through githomo kia Raila. We will check this government. Thank you muno ndenda gukuhe kanya mheshimiwa Alex o dagika imwe tu na nigetha ukorwo actually urike point yo kiwagira mwiro rioro na Ciro Kubwa Seeds ni akugeithia aruga geithia mheshimiwa wito riu ri ni ndamenya no atigwo na henwa ndenda unine henwa yo na nigetha ucoke ukeriria andu ari kivitu njugi ati oguo muthuri auga atiriri ni mheshimiwa Karen bunge itu tutire na mabunge at the moment na njuge tariu hindi no twari na motion ya kuongerera revenue to the counties hatire mundu ina kiongo kiega ungiagoithire nyamu yo no musimamo wa Ruto wari gutire na mbeca nyamu ino no muhake ngwe nekegwa na niki senators aitu kwanza kuma central ni thongagirwo mbeca iria nyingi na iguni yongagirwo mbeca nyingi niki gitumi gia senator wako kuga ndekwenda mbeca icio ni uko atiriri understate capture ati hatiri meshiria make agitumira past here na ithu ni tugaga tari MCAs hende tukinya gina tugithigwo present budget tukadefine gina our own governors angikoto tikuona giki na giki for our people no na tukagagaya Nairobi ni mekaga uguo ni twikaga guta Naikuru na gina hada turi thikiririo koguo njuge macio ni maundu mage hena handu auga ati Naikuru ati hena mundu na guthwo tear gas na haha njuge atiriri ira LSK ni marekire maandamano mao no kungikorwo ati hena maandamano maita meri hena raia na nikio dauga Naikuru it is with the people against any form of any other system tondu tungiona igoti litina tukinya hara twagire gukinya ri the people will rise and adu magirise we come to a state of anarchy thaici uguo wa memorial thaici uguo ri hatire mundu wi thiini ti muthirikari ti muborithi adu othe meja niki ona dagitari ni ciramenya ciaingira thiini ri the people might come no nigetha tutherie ndeto eno muheshimiwa tondu tungi set presidency yo ni kuga ati no twicetage igoti ria tuondu tukoiga tutikurumirira ni tondu no andu no mende kuria atiriri LSK gituika ni ku protest ethie ikanengera ne grievances ciao ri ni tondu nginya mucirirania uria urana cira ucio ni araurehereire araucokia Nairobi tondu orders ciake itirathikiri itirafuata kai thirikari whether it is the county government or the national government kai haha marua macio ri matiragirwo kwa address to the county
kana RSK maragiro ku match to the director of police Naikuru niki county ri aurira mone gwikate ni kuri kwa enforce ndogiuga atiriri ati thirikari ya Naikuru ina hinya gukira the national. Someone is amiss here tondu wariri Susan ndehereire county government ya Naikuru ni ehereire nekauga iyo wo memorial twamieherera borithi na uri matithi maikare hau marugamie ndagitari cingire arwaru maingire niki turuga atiriri ira niguo tia gas yukeri LSK ni moka hena goons. Ti goons actually ti goons those are our voters na voters matitagwo goons ugita voters goons it's very very wrong no ugire atiriri ati Raila tondu ni ukana maandamano tauni ri ati na ni agiaga kura nyingi muno Nairobi eno oguo ri unjire ati the followers of Raila Odinga Nairobi eno ni goons koguo ri ungimeta goons ri ni uru muno ni uru muno tukauga no mwaga tugathii uguo twimenye wega na tuge ati the goons na kuruga kuna goons tatarira no ri kibiru getha tugie mweci thengio muno ndemacokerie muno ngatho kuria Lakeview ward na njuge hena projects twambiriirie thaici twina barabara cirathi na mbere okuria Lakeview ni nyambiriirie kindu gitagwo baby daycare center ndinotithio wa governor witu ni turamiaka tukwirire gwaka kitchens na beddings governor ni ahete everything na njuge these are some of the projects ile cigo touch andu muno na Ivashan tukona andu aingi muno a flower farms maingiraga mawira thaa 11 cia rucini magatiga ciana ciao ciitanda-ini na njuge these are a problem across the country tondu ciana nyingi ciraheo Piritons cikome the entire day koguo njokerie governor witu ngatho na bunge ya Naikuru na aikari othe ya Lakeview njuge ati ni ndimwendete muno na ni tukuruta wira hamwe to the very very end. Thengio muno ni undu wa hosting ino na gwiciria ni tugucamania ringi tuguthane henwa ingi guku nigugwetha just a minute to inikiririe take mwe no eka undu muthuri ya very quickly no nenda kuga riri we muthuri araria riri nenda kuga riu ati ni kurari na haro between muthuri na mutumia riu arenda muthuri mutumia ni gwatuika acoke mucii arenda OCS na macibu moke manyite mutumia maingirie nyumba no ingire muthuri atatekerete kweli koguo nigutumitwo na ngeithi ni mutumia gwitwo Jocelyn Wambui ni njui ni maratwirorera mena nyina mutumia gwitwo Hana Mwihaki na nderwo ni mwanake ogwitwo Karoki wa Wangeci ari gitaru haria Olorua ni agwitite maita maingi uhitukire hau hwaini umuthi ni agwika ati ni agwika ati njokerie andu akere ni ngatho ndina gikino kinene muno ni gukorwo muhete kamweke gaka gaguthi na mbere na kumutungatira na gukinya hau tukinyite ni ngugite ukiambiriria umuthi twina basari turaheana mwaka ucio turaninire ndohote gutuheanite basari kuri ciana 1,300 na ndimuririkania ati twitanaga rita rimwe mwaka na ni njumu umuthi ntukona andu makiria ma 3,000 ona ndarikia njukite uguo tukahakikishe ciana citu ni cirathi na mbere na guthoma ihinda ritari haraya ni tugukorwo tugitungana haria Karen Health Center tukilaunch maternity nigetha thibitari yo itu ni mukuririkana hedi ya campaign tugire twenda tumikinyie level 4 na kiroto kiu kiri oho ni turoka ku ground break maternity nigetha kina mama muone kamweke ga gutungatirwo hau thoringi thoko very soon nitugukorwo tugika tendering ya thoko itu nigetha andu itu aria me current roundabout aria marendia makiuragirwo makicinagwo ni riua Ngai ni agututeithia na ni njui ni tugwaka thoko iyo ani mukuingira otherwise ndamucokeria ngatho muno ni kuhe gitio ati nie no ngorwo ni nie ndiramutungatira thengio muno Ngai wa moyo murathime na mwike wega asante no wega muno ndacokia ngatho muno tondu wa mahinda macio ni ngumwita ringi na nigetha muke tucire ndeto icio ni ciagia cama muno wahota uko uyu mweshimi wako very soon hena handu retha na hadi ho Karen wena milioni gana digitiro hanini ndekere nekwaria na thaitha akikauma ndekere makiria mweke marketing ndimucokerie ngatho muno makiria ringi ni toro ukorwo me hamwe na ithu thĩinĩ wa ikereka rĩu twarikia gukorwo tugikĩinĩkĩrĩria ria ndereti ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa kwĩ DJ Racy nĩgetha akorwo agĩtũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩu mena nonsense mwarĩ wa Ng'ethe na nĩgetha tũkĩrũthie no nini agũkũne 100,000 kana 300,000 kana bonus ya 10,000 kũhĩtũkĩra 13